Ni thoko ikoragwo iri kirigiriro kuri onjoria matanyihire 400 aria maroka guku o muthenya na ni namba turatarĩrio rathi na mbere gukura uria matuko marahituka andu makienda kanya ga utabaniria thuguri cia guku. Over 400 stalls are here. Now these 400 stalls meaning kwena 400 traders. These 400 traders ni macokete magakorwo na andu angi tondu o trader maybe akire na aruti a wira atano na ningi area no ya makandara twina youth aingi makoretwo makiuma thukuru na makaga mawira maria fomo na ingi magakorwo maki absorb guku na niguo moke marute mawira maria moy ma moko. Onjoria aria makoretwo thoko-ini ino kwa ihinda iraya maugite ni ari bata wa thirikari gubanga njira cia kwandandura thoko ino na kumiaka na njira ya kiriu niguo guteithiriria hari kuhe onjoria aingi handu ha kwenderia na oho niguo guteithiriria hari kunina mwatikano uria ukoretwo guku. Ndokire guku ndi muiritu na riu nie ndi mundu ina ciana nene na nikio ndirenda kwaria njuge atiriri ni turenda kugia na a modern market ni tondu ni tuciarite twina ciana na ciana icio citu ni imwe na ni cigite mawira na nicio murona guku cioire guku koguo turenda twakirwo a modern market iria kuhota na ciana citu cione gwa kurutira mawira. Koguo ngora nyumba teno ikuite andu 81 na igithie ithario nyumba eno yako modern iguku andu kindu ta 300. Koguo nikio raigwa andu othe marenda nyumba ira ithario yothe yako modern ile kwa accommodate andu aingi tondu ni gukua modern amego ku modern na kuwe bloko iyo heu also na bloko D. Kuringana na onjoria kwa ihinda ni makoretwo na miario na thirikari kuria makoretwo makirirwo ni magwakirwo weru thoko ino na oho matambirio mai na mathondekirwo mitaro ya mai magiko kiraniro kira maugite gitire kia hingio. Nitukoretwo tuki-engage thirikari na tugakorwo tukiaraniria maita maingi no riu ni gukinyite handu gugakinya ati maendeleo maya ni meguka mamwe ni macio ma borehole ucio ungi ni uhoro ucio wa gwikira mabati mangi meru na gwika drainage riria mbura iroirite nene muno guku ni turagiire na thina wa kiria wa mai kuingira kinya guku thiini na mabati maya namo ni health hazard na riu twina ningi ona cioro ni ikoragwo cie thina na turaugite ni cikwenda ona cio kuongererwo. Onjoria maugite thirikari ingigwa kiriro kiao na wakio yurikio ni ugukorwo giteithiria hanene hari guthondeka mieke ya mawira kuri andu aingi makiria andu ethi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni.